Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Ndĩrenda tũrore video ĩno ya Kithure Kindiki akĩaria ekũrĩa mwena wa Meru. All of a sudden Kindiki nĩahuana toya about turn. Au ati ye ndarĩ na thĩna na atongoria wenzake especially kuma Mount Kenya region. Akauga atĩrĩrĩ atĩ ona arĩa makoretwo makĩmũruma nĩamohera tondũ after ona utongoria kwĩna mũtũrĩre na no agoka aikaranie na andũ aya. Akauga ona acio makoretwo makĩmũruma nĩamohera na ekwenda gũikarania na wega. The big question I'm asking myself, nĩkĩ Kindiki ahuana toya about turn? Ekoragia ekore mwena wa Meru, hena handũ ekuona ta address atongoria a Meru, no gakinya handũ akahuana rĩu ta address ngina Gachagua akiuga ona arĩa maranuma nĩndamohera. So from my point of view, and as I speak, mũndũ gwĩtwo Ruto is in big trouble. Nĩkĩ ndauga ũguo? Kithure Kindiki agĩũka kwaria mĩario ĩno hena ũndũ oĩ. Kithure Kindiki hena ũndũ onete na ndamwĩkĩra video ĩno. After this video nĩngũmwerethera maũndũ matatũ marĩa matũmĩte Kindiki auge ũguo. And I'm sure Ruto is not happy na ũrĩa Kindiki aria mũthenya wa ũmũthĩ. Kindly subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast na ndũkarigwo nĩ kũhinya notification bell ĩno video ya Kithure Kindiki. Mimi sina vita na viongozi wenzangu. Mimi sina problem na ndugu zangu ambao ni viongozi. I have no problem. Kwa sababu mimi ni mzee wa area hii. Mimi ni kiongozi na kuna leo na kuna kesho. Na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sina problem na viongozi. Hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally. Kwa sababu mimi sitaki kukorofishana na ndugu zangu. Mimi ni Mumeru kamili. Mimi kama mzee wa Njoro Ncheke najua lazima tuweke amani, tuweke uwiano, kwa sababu baada ya siasa bado tutabaki tukiwa jamii moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Guys, niseme nisiseme? Na ndona andũ makiuga Kithure Kindiki atuĩka wise once. Hena maũndũ matatũ marĩa matũma Kithure Kindiki arie ũguo. Ũndũ namba ĩmwe, from my point of view, Kithure Kindiki aikarĩte thĩ nĩarona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 matikahota. Na tondũ nĩarona pia matikahota gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027, abatie gwĩka atĩa? No ngina angĩũka aikaranie wega na andũ a gwake. Tondũ wathũkia mũciĩ, wathũkia gwaku kũrĩa umĩte watantua kũinũka ũkainũka kũ? Nĩkĩo Kithure Kindiki arauga ũguo. Namba ĩmwe, he has sensed defeat that gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 thirikari ĩno ndĩkahotana. Number 2, Kithure Kindiki nĩokĩte na akamenya wega atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ndakoywo ta deputy president nĩ Ruto, na Ruto rĩu nĩonete kũrĩa arorete nĩ kũrĩa kwa Jaluo. Nĩonete ũguo and it's clear, it's written on the wall. So nĩatĩ angĩka wega kũiguithania na andũ a mũciĩ, kũiguithania na kũrĩa aumĩte. And from now henceforth gwĩciria Kithure Kindiki nĩambĩtie kũhĩga. Reke tuone mũgendere wake, tondũ hihi nĩegũkinya handũ ambie kwaga gũtũmĩrwo. Na nĩkĩo arenda kwĩiguithania na andũ tene, arenda gũthondeka tene. Tondũ namba ĩmwe nĩona matikahotana gĩthurano. Namba 2 nĩamenya wega piũ ndakoywo ta running mate nĩ Ruto mwaka wa 20
2027. Namba ithatu, very important. Kithure Kindiki nikarite akona atiriri na ikihura hata wale wananitusi nimewasamea. Kithure Kindiki nikarite akona atiriri ndangicindana na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Niona atiriri Rigathi wa Gachagua already he has taken Mount Kenya, and Mount Kenya region belongs to mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. So niatafatie gweka Gachagua is the kingpin. And from that video, nikuona ni accept mlima imeenda, we have the kingpin, tondu angikorwo mlima enaguo ni angirehura githuri muno. Tondu akinyete handu akona ona jikete kanatia Mount Kenya is gone, nioetwo ni mundu ti Rigathi wa Gachagua. I think from that perspective, akona tu oro rimwe ajiambo auge ona makoretwo makenuma ni sorry muno na ni uguo. Gwiciria kiu nikio icio nicio itumi iria ithatu ciratuma mundu gwitwo Kithure Kindiki eke uguo. Now tondu ni ari uguo what will happen? I think from my point of view, it's not the will of Max Tigo Kithure Kindiki arie miario teo na onekane defeated, onekane ati ni athie thi ni enda kuiguithania na andu a Mount Kenya region na atongoria a Kirima-ini. So what will happen? From my point of view, ndirona relationship ya mundu gwitwo Ruto na Kithure Kindiki from now henceforth iguthie thukite. And for your information, ndirona twikinya mwaka uyu ungi ukite Kithure Kindiki ni magakoma makiremana na Ruto haro ndito muno ya miario. Tondu Kithure Kindiki ona kuringana na ndirona ni aona this regime hihi ndirarumbuia Mugikuyu na Agikuyu ni maramu blame. Tondu agikone ko ya Meru oro wici wa ng'ombe, oro wa bandits na thikari gutie ikinya iroete inene muno, gutie ikinya iroete mareteire igwa ng'ombe cia ndu ciaiywo and so on and so forth. Toro uguo tu, as we speak Mugikuyu ni kuhurwo arahurwo. Na riu hari Mr. Esa ndangihota kubishana na mutongoria wa bururi. Gwiciria Kithure Kindiki ni akinyete handu akanoga ni maundu maria arona magikwo, especially magikwo ni undu wa kuria aumite. Na ikarigu akiuga atiriri ni arenda kuiguana na andu, ni arenda gucoka na muci, na njira nguhira atiriri ni arenda gucoka na muci, na njira nguhira atiriri hari ari ni anogete uria koretwo agitumirwo ni anogete. So uria Mugikuyu akoretwo agitreat from my point of view Kithure Kindiki gwicina kinyete handu akona ca. Tondu hingo Kithure Kindiki ari senator, he was totally different person na uria ari thaici hingo atwirwo deputy president. Hingo Kithure Kindiki ari minister, he was a nice person, he was a nice guy. No hingo atwikire deputy president ni undu wa gutumirwo akihuana ta cenjia. So ucio ni Kithure Kindiki from now henceforth guthii na guku mbere ni ndirona Kindiki matiguko magitwarana wega na mutongoria wa bururi. Kindiki has sense defeat. Kindiki naona Kirima ni githiete. Kindiki ni arona ndako ta deputy president. So agoma cio mothe ni onete abatie wika atia east or west, home is the best. So ni arona by the end of it all nigacoka tu na muci. So no ngina age make sure kila kindu ke in order. But defeat ndio ame sense, ameona ni kubaya, magete gwika mathabu mao makona ca uria muthenya wa muthi gikomba kwa muru maundu maria marekwo akona ca. Gwiciria kinyete handu na akanoga makiria. Eno ucio ni Kithure Kindiki. Nyarikia ithini wa compensation, moni manyu ni mariko. Nyarikia ithini wa compensation, inywe murona atia niki Kindiki ekwaria miyoteo ekwaria Meru. Inywe murona atia. Thank you gamati na marathime guys, this is what it is. Kwani iko nini? Thank you gamati ni amarathime. Thank you so much guys.